Et unconditional. I don't know ma go tuer. I don't know ma conclude na ma ye e odia ohana kana odia ma kui. No odia we na fata mo denyo mo viri. Ate gai atuwe dete na we do unconditional. Juge ne dega de mudhuri mohonoku na ne jiare to kodo kode adotusia na ilo nao na kwefafa na mami. Na nowe katodo amwe aitwale ya methini wa ali atusi anigo no methini wa gikarogeke no ega kumari recognize ni todo umuthi turali horo wa wedo na wedo wa jagia kuma mesiine wedo ugathi itura ine nigetha uke kanitha na hedio tweda na twe mesiine na tweda na twitura ine todo kuniko tuikaraga matuko maigire riria tuoka kanitha twatukania wedo ucio nake ngai agoka na agatuika wa guturathima. Kwa nawe gani kwa daga kumaliko kwa naiza kwa mwa appreciate agekoroni wenu etane tiyo na anie ukele tu o na igoro toko di kwa naiz na tosokeri ya gaigado nego koroa ati mudhenya wa mwove nu etane tiyo na muhujia. Thank you ona Ephraim ona nu etane tiyo na anie na gaiwa mwero atuika wa gukurathi mamwe na hope. Ndari ki horo wa introduction. Ni todo, ni desi ya nanosi church school. Gweta mutumia go, kita hamusi ye. Na ndari lika niyo mutumia. Mutumia leho, na gai niya mweketa wega gai viado. Tete gote madha magireke tubiye kiyo ine. Na Dorcas, dira siri ya todo tulari horo wa wedo. Tu ina turu weboro lea lo inete. Gotele modo te adeta weka atea kuwedo. Idi tiguo. Nemo gote kila nyana ni kaniva. Netoki yo kile na igoro to inere gai. Negwari ya horo wa wedo. Wedo yo nyede tonde jeso. Ni horo ama ate Kristiani te kana o Kristiano ulea tukoraguo togetura kana ulea tueta nagia naguo foundation kana mudhigi wa o Kristiano ni wedo ugeheria wedo hatile o Kristiano dogiuga we mo Kristiano na doekagatea na doedaga
na orea anywe muhonokia witu na niwe muthamaki witu Jesu Kristo no watotire at the highest level ya wedo ate emuthamaki na gai kure igoro tokiuga are on comfort zone age sacrifice oke guku atore tore atoturaga aiwe ole atoiguaga anyororia ole atonyororagio asoke atokuere mudo tare mehia agituika wa kuigirirwo mehia moth maria nie dekete maria nie geka na maria wewe kite na maria ugeka nigetha wetuo mwana wa Ngai niwedo uhana atia siku ya siku tutongoragia siku mete vini wa akorinitho wa mbere 13 ate siku gagatiriri na riu maundu maya gwetekia na kwiregerera na kwendana mo matatu ri nimo megutura those are the foundation no gikaigati gikathi na mbere na kuemphasize gikaigatiriri no muno muno makiria ri uria munene wa mothe ri ni wendo nije ana digikia jako define wedo ni todo ithuothe ni tui kana ni tui wedo ni ki na riria tuigua wedo wa gwetwo hando ithuothe ni tuigua tukigucirerio kwi hau wedo uri tarugu ni dona the young couple asio mara ya mafageta gwi kunyitithanio on Sunday on Saturday sorry dona kaniva no akena no na ni mwenyewe ndaiguwa ngoro yakwa yake na ndaeririria muthenya ucio ngai angihotithia no nyende guka nigetha nyone kana witness andu makiendana thiini wa mundu he spot ikoragwo ikiririria wendo na spot iyo niendatenda twarie muthenya wa muthi ni tondu kuringana na standard iria cigitwo thiini wa akorinitho wa mbere 13 Paul nearly started sia uria ivyo to define agi wedo natoka kinya hado to kona tereri tuti jihota kuenda tutali na ngai natoka kinya hado to kona tereri ati hidiria ni daigua wedo ingihete makiria ri ni riria onanie mwenyewe ndiredwo ni turatwarana ni horo ama ati tawe uraigua he mundu urakwenda ri niguo onawe uhukoragwo ukihota kureciprocate wedo ucio makiria na ni nyanjigie na kuga kanitha turiende ithuĩ tutirĩ orphans ithuĩ tutirĩ ati tutigitigĩtwo ni uria watwendire ni atwendete ni akwendete oro uguo hana o uguo hana uguo niguo akwendete no kiuria ni atiriri we wendo waku ri hariwe ri uhana atia na muthenya umuthi tukiaria uhoro wa wendo ri no wega kurora wendo wendo ni broad ni topic inene no no wega kurora wendo muthenya umuthi maita matatu wendo waku na Ngai waku wendo waku na aria muraikarania nao na wendo waku kwiwirainĩ wa Ngai na ni twaestablish twamenya ati Ngai ni atwendete na Bible twiraga atia Ngai ni ki Ngai ni wendo na merirĩria kana matanya ma Ngai ri ni oke aikare hamwe na ithuĩ nigetha atuhotithie kwendana kanitha tutingĩhota kwendana kũringana na standard cia Ngai atarĩ thĩiniĩ witũ na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ ũkamwathani ũtonye thĩiniĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ as a foundation tũkĩrirĩria gũthiĩ na mbere na kwenda tondũ ndamwĩra nĩ tũkenaga mũno tũkĩona wendo no rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ũngĩũrora na maitho ma mwĩrĩ but the secret is kwenda ũcio watwendire mbere na wamwenda ũmũrikoganize arĩ we mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku na nĩ njũithi andũ aingĩ nĩ twĩkĩte ũguo
No to die na bere na kumueta oke aigira thini wa ngoro ine sito. Nigatha atuhotithie kwedana. Jesu rerea atwekire wakwa bata the last speech kana ihoya rerea ahoire rerea muisori. Na nitoe wega ona thini wa family nitoikara gogo tukamenya ate hederea dituga tafafa wa family akinya hado aigwa ni akinya muiso wake na ni egothe transition athie for oriosio gere ni etaka adu ake dudu na akamareria na hede osigo ili amarageria tondu ni akoragwo ateithetio ni ngai kuona ni egothie ri sikoragwo sisigo siroretwo na sifacereirwo muno tondu ni sigo sigutura sirereirwo ni generation na generation ni atededa kuga ate hederia Jesu amenyire niguthie kana the last speech ihoya riria ahoire ria muiso thini wa Johana ikomina mugwanja ri ahoire ngai ate adu asio aluto akere na aria othe magetanio nake ri makoromeke ndukimwe makorome ndaine kogu Jesu ni amenyaga the importance yake ya gutura twedanite na agethina bena kugate rere nigetha andu aria mari monaga ri mona wendo ucio ri makeriria kwa ngai muthuri umwe akinjira ati rere akedirikania riria twari anini twakorwo twi thukuru twahinga thukuru gutiakiuraga ningi twakora nyeki ni yakurire kwi mahiga makoragwo nyeki-ini aki he example ya uria nagikiririkana noguo twekaga uria ihiga rieheragio handu hena hakuririirwo ni nyeki ukona ki tutugunyo tuingituraga ndikana no muririkane kana ni mwana ona uguo aria mana corona experience teyo atuonaga tu tuindu tuingitangihota ku describe tukiura tondu no atu expose notheri tutirenda otheri nakio kiugo kia ngai rimwe giukaga gikamurika ngoro-ini citu yukaga gikamurika thini wa ngoro-ini citu ni tondu tuti kinyaniire tutire perfect ngai witu niwe perfect tuti kinyaniire nikio hingo ciothe tukaga kanitha ngai agatwariria na agatuika wa gukumurika ngoro citu nigetha ndaracimurika nigetha tuconoke aracimurika nigetha tucithondeke na hatuike handu angituika wa guikara uka mwathani utonye thiini ndirahoya rikorwo ihoya oria omwe witu thiini wa giikaro giki ati we ngai uka utonye thiini ni tondu watonya thiini ri ni nguhota kwendana ngirora thiini wa akorintho wa mbere ikumi na ithatu ri he maundu mentionetwo hau ukianjiriria o kiambiriria na rimwe ri Paulo ni aroraga uguo akona I andu na akahota kuma address kuringana na situation yao uria yahanaga ni nyonaga ngona Paulo ni understandite kanitha wa akorintho na akamenya uria mahanaga na muthenya umuthi marua maya ma Paulo kwi kanitha wa Akorintho ikumi na ithatu ma wendo ni maratwariria na makaiga atiriri hau kiambiriria ri ati ona ngitura uthiomaga thiomi na to thiomi ci andu ona thiomi iria cithomagio ni araika ri na wage wendo uhiana ta ki Bible yake koko aja daiga wega muno uhiana ta thani hawe kire kire ya iraiga hawana ta thani iria siguthanaga sikagamba ki paragasha ungikorwo ni urathio mathiomi na ni tuwe wega guthio mathiomi tikuru guthio mathiomi ni kuhe kiheo mundu akoragwo hetwo ni ki ni ngai no ngithoma scripture ino ni ndironaga atiriri haiya kumbe mundu no athiome na ndari na wendo kumbe mundu no athiome thiomi cia andu na araika na wendo nduri thiini wake na tuigire atiriri wendo niguo foundation kana niguo muthingi wake wa ukristiano
Ibega bi na be na kugatiriri. Ate no hote kuratha mohoro. Na gamenya maudu mothe mahitho. Ona maudu mothe maria magimenyeka na magimenyeka na goro de na wetikio wa ku move irema no jage wedo. Bible kai go sedwira afri. Sedwira wato. Eka tugarorania nikio nyajirie na kugatiriri. Hatari ngai. Hatari otugi wa ngai. Tudikihota gwika atia kwendana. Na nituretikia ngai aturathime thini wa kanitha. Tugie na anafi aria mareturathagira na maturathagira na roho wa ngai. Tugie na tukore na wetekio ate ona ivyo ile maida tusamanagia nasio mesi ine itore. Ile maida tusamania nasio woko biashara inere. Ile maida tusamanagia nasio matora ine maitore. Tukatweka agosi yeheria ni todo tuwe na wetekio. Na tuthi na pena kuhoya gaito mwere atirere. Tuongerere wendo theini witu. Kanitha gai muthenya muthenya aratwira ni arenda tuwendane. Wendo it's the ultimate thing. Ate tugienda na ri ni tukuhota kuruta wira wa ngai tugienda na ri ni tukuhota ona nginyagia gwika ate gutungata ngai ni tukuhota kuruta indo citu wega cithie mission gukinyira aria matoi ngai nigetha matuike akumumenya ni tukuhota kuruta indo citu kanitha out of love tuhote guthie gukinyira andu matura-ini aria marakoma na ng'aragu ni tondu wa ki ni tondu wa wendo. Na ohau ifuku lea akori nitho wabere 13 nile definete wendo niki. Na no wega tuthie kahora kana tuthie ona ihenya nigetha tuhote ku understand uria Paulo arageria kanitha wa akori ndo ameraga atiriri wendo ri ni uri gukiranireria. Ni ameraga love is patient. Ate wendo ni uri gwika atia gukiranireria. Wona wakinywa ni mundu ri mukiriririe tu nigetha tuthie rugendo ibitiguo ukamwira tu nginyukia rugendo ruru nenereke tuthie. Ikathie na mbere na kuga atiriri wendo ri love is kind. Ate wendo wendani ni utuganaga. Love does not envy. Wedani ndåiguanagä ra ndärathiä ona ihenya ngä må thomagä ra tondå ninjio nä tåä wega no no wega kå menya standard iria ngai atå igagä ra cia wendo. Wendo rä love is not proud. Wendo ndwä gathaga. Love is not rude. Wendo ndå rä kä rutå rä ko nä guo bibe agä kå yåraiga atä naguo wendo ndå rä self seeking kwä yenda kana gå korwo å kä enda tu o maå ndå matuä ke marahapenäka kå rä we wendo it's a sacrifice. It is a sacrifice. Wendo naguo rä wendani ndå rä marakara wendani ndwä cokagia na wendani rä gä kä nä kä o kä ngenirie må no rä atä wendani ndå kenagä rä ra å ru nä rä a na må ndå agä kenerera rä rä a å rä a å ngä arathä nä ka må thenya wa må thä ngai aratwä ra atä rä rä wendani ndå kenagä rä ra å ru no wega kå nyita maå ndå mau atä kana tå thiä rä a tå kå gä a ina wa time tå hote gå thoma akorinitho ä yo ya mbere ikå mi na ithatå yothe ä radbine å horo wa rab na tå kä menyaga wendo nä å magä rä ria rä atä wendo nä kind wendo ti self seeking wendo ti rude wendo ti proud wendo ndå kenagä rä ra å ru rä ngai nä agå tuä ka wa gå tå teithia na nä agå tuä ka wa gå tuä ka wega nä tå thomeirwo ithoma rä a mbere harä a tå thomire ibuku rä a Deuteronomy kana gå cokerithia mathani na nä å horo tå kå heagwo rå gano rwa å rä a twagä rwo nä gå korwo tå kä rora arä a akä a kana arä a magä te thä inä wa community thä inä wa society na å ngä thoma context ya the host kä rä a
Deuteronomy eori eradia uhoro wa kuhanira mathire uri mwaka wa mugwanja wa kinyaga andu magatuika gwika atia akuhanira mathire na intention ya ngaire yari atware ciana cia Isiraeli furori wena ukina iria nigetha matikanae kwaga no ngai agathi hau thia kamera atiriri andu aga athini ri matikaga thini witu matikaga thini wa itura matikaga thini wa kanitha na kigo kigathi na mbere na gutwira ati ati hindi iria twina hinya wa kuhota guteithia mundu ucio muthiniku ri hindi iria twina hinya wa kuhota guteithia mundu ucio wagite ri especially aria metanitio na akristo ri tukamenya wega atiriri ati ni irathimo turegira ni irathimo turegira I know o mundu thiini wa giikaro giki ni urerireria ngai atuike wa gukurathima ni urerireria ngai atuike wa kurathima aria twitanitio nao ni urerireria ati ngai atuike wa gugwika wega na gwika wega ciana ciaku gwika wega aciari aku gwika wega aria muciaranirwo nao mau nimo mahoya ma ithuothe kana ithuĩ tũrĩ gũkũ no rĩrĩ Bible ni ratwira thiri imwe ri thiri imwe ya nigetha ngai arathime wira wa moko maitu ri tondu Bible iratwira wega thiini wa Deuteronomy iyo twathoma ati maundu maria mothe urikaga tosikia muhuko ika ona nginyagia ugima wa mwiri ri ngai ni arituikaga wa gwika atia wa gutuhe ona nginyagia kuhota gwitikirika thiini wa biacara-ini kana thiini wa mawira-ini maitu ri ngai ni agutuika wa gutuhe icio ona gutuika ciana citu cituike cia gwathika na cituike cia guthii kuringana na uria ngai endaga ri ngai ni agutuika wa gutuhe maundu mau ndari na thiina wa gutuhe maundu mau no riri aratwira atiriri turirikane turirikane aria mena ki aria mena thiina hindi iyo ndiathomaga scripture iyo ya kuririkana andu acio mena thiina ri ngai aradwara tu kwä rågano rå rä a Paulo andäkäire akorinitho wa kerä hau inyanya uhoro wa andå a kanitha wa Macedonia kana Makedonia atä andå acio rä Bible ngä thiä briefly rä Bible ä twä raga wega atä rä rä andå acio marä na thä na andå acio nä mahinyä rä rä kä te andå acio rä nä makinyä te handå magakinyia må ico wao no andå acio kå ruta kå rä a marutire nigetha wira wa ngai urutwo nigetha aria mari na thina na Jerusalemu matuike a guteithika ona gukigegaia Paulo na Corinthians mari mbere kana yari town yari more advanced na yari na indo nyingi gukira Macedonia no Paulo aratumira kanitha wa Macedonia Makedonia guka kuhunjiria a Corintho o aria mena indo akamera atiriri andu acio ri marutire makiria ya uria twerigireire andu acio ri marutire makenete andu acio ri makiruta ri ona ni kuria moragia atiriri hena opportunity ya kuruta thiuthome wega ni ndaiga ni akorinitho wa keri inyanya hau kume mwe ati makinyaga handu makoria they are looking for opportunities cia kuruta kana kuheana kanitha waruirwo muthenya wa umuthi ri ngai nä aratwarä ria na nä njugire no kwä herio tå rehererio ihiga rä rä a rä rakoretwo rä gä tå kunä ka ngai nä aratuonereria wega atä rä rä intention yake nä kwenda arenda gå tå rathima intention yake nä kwenda arenda kwä onania na ithuä intention yake nä kwenda arenda andå magucagä rä rio thä inä wa wä ra wa ngai nä agä tå tå mä ra ithuä no rä rä nä tå kå mwathä kä ra nä tondå bible thä inä wa Deuteronomy ä yo tå thomire ä rä aiga må ngä athä kä ra uge wakwa rä nä ngå tuä ka wa kå må rathima muthenya wa muthi ngai araria wendo thiini wa district ini citu ri reke turiganirwo ni maria mahitukite ndi eyo nda ni njui nie ndereirwo PCA I know what goes on there ni njui wega no riri muthenya wa muthi we ngoro-ini yaku ri no uge turiganirwo ni maria mahitukite twage mihaka twage mihaka twendane tuone uria ngai ekaga andu riria mendana we wä hau å ikarä te thä na wä na kä heo ngai akå hete ona korwo ti kä a mbeca akå hete kä heo gä akå hoya no nä tondå ndå rä må tongoria kana nä tondå ndå rä ngurubu-inä rä å gakomä ra kä heo gä aku ngai arakwä ra atä rä rä må thenya wa må thä heana hoera acio mena thä na
kwedu me thibitari mena ruoro ingi matangihota kwihoera uhetwo kiheo gia kuhoya nigetha ngai atuike wa kumakinyira nake atuike wa gukurathima hihi iheo ciaku kana irathimo ciaku ucihingiririe ni tondu wa kwaga kurutithia kiheo giaku wira ni turaiga to mbeca tutiraiga mbeca ni njega ni tukurutira ngai na ni tuguthii na mbere tondu wira wa ngai no mhaka ungihuthira mbeca no riri iheo ni citiganite ona nginyagia kweka mwandu ni kuri andu mokaga rita ria mbere magoka kanitha oka kanitha ndari oka ringi no ithuothe ri tondu ni twamenyanire ri turathiga kurufu tukamutiga eika mundu ucio agecokia akaremwo ni gugacoka kanitha ucio ringi hihihi ri ona that smile kana kumwelcome thiini wa kanitha ri kumwira karibu ucio ni wira wa ngai urakorwo ukiruta na ni atuikaga wa kurathima andu miciini itu ri kundu kuu nikuo kanitha wanjiriirie ri tuikarite atia na gutire tugira gutire mundu ukinyaniire gutire mundu perfect no kuri andu handu hathie hagikaga atia no githi tutiathoma wendo uri uhana ati wendo nduri ki kuririkana wendo nduigaga history ya uru wendo ni wohanagira wendo ni patient wendo ni ki ni patient wendo ti rude na wendo ni understandagi na harä korwo wendo ucio wa ngai waingä ra witå å mwathani å tonye thä iniä ona niä ndä ramå hunjä ria rä u nä rä ihoya rä akwa må thenya o må thä atä å kamwathani å tonye thä iniä ndå karå game må romo-inä å må thä nä ngwenda kå igua må gambo waku å må thä nä ngwenda gå kuona å må thä nä ngwenda gå gå tå rä ra å må thä nä ngwenda gå kwenda we nä we wanyendire o rä rä a ite å ä we nä we wanyendire no å kä ndä hä ra mathirä makwa marä ndarä namo maingä å gä tuä ka wa kå njä hä ra nä getha ngatuä ka gwä tå rä ra ndä kenere itarä må ndå å ngä njå ria kä å ria må thenya o må thä nä tå kå mwenda må thenya o må thä ngoro citå nä tå kå heana harä we na ndä raria å horo wa kå honoka na å horo wa kå mwenda makä ria ithuä tå honokete ngai e haha hamwe na ithuä na nä arenda gå tå rathima no nä akä kipä te standard nä arenda twä ke atä a fulfill å rä a arenda nä getha tuä ke wa gå tå rathima å ndå å rä a å ngenagia na ngai rä nä atä akå heaga assignment agacoka agagå teithia kå mä ruta nä mwarimå akä heaga ciana assignment agacoka akehera ngai akå heaga assignment agacoka ageka atä a agoka na agakå he å tugi å tugi å cio wa magegania tå rohiana ta kanitha å cio wa macedonia kanitha å cio werutä ire kanitha å cio wakenaga hä dä ä raruta kanitha å cio woragä opportunity ya kå he ngai kanitha å cio wendete å horo wa ngai gå therema ngä rä kia rä ibuku rä a Filomena nä tå thomire hä ndä ä yo nä rå gano rå rä a må ndå å gwä two Onesimas athiä te agaikara na Paulo Onesimas arutaga wä ra kwa Filomena na arä ta servant no nä hakinyira andå Onesimas agä tuä ka wa gwä tä kä ra Jesu na agä tuä ka å mwe wa arä a athiritå na magä ikarania na Paulo na agä tuä ka wa gå tungata Paulo na magä tuä ka akå gä a ndå gå atä Paulo nä amwä taga mwana wake na agä tuä ka kwandä kä ra Filomena marå a o mau twathomerwo atä å rä a egwä ka atä a ekå accept Onesimas na å guo nä guo tå raria må thenya o må thä Paulo oragia oragia Filomena atä rä rä å rotuä ka wa kå riganä rwo nä maå rä a mahä tå kä te å rotuä ka wa kå riganä rwo nä marä a anagwä ka å rotuä ka wa kå riganä rwo hihi nä thirä anakorwo naguo waku å focus mbere å rore wendo wendo å cio wa må tharaba må thenya o må thä re kei tå riganä rwo kanitha nä marä a mahä tå kä te marä a twaneka marä a twanekwo marä a hihi atongoria a kanitha manamwä ka tondå rä mwe må ndå nä må ndå nä ekagaka å ndå tå riganä rwo nä mau mothe tå rore mbere tå focus na wendo wa ngai na ngai nä agå tuä ka wa gå tuä ka wega må thenya o må thä na rä korwo twerirä ria kwendana na rä korwo å thå ro waima thä inä wa ngoro-inä citå wanjä tie kuma mä ciä-inä å goka matå ra-inä å goka mawera-inä marä a tå rutaga å goka kå rä a ciaria itå å goka nginyagia kanitha-inä nä getha wendo woneka kanitha-rä riri naguo wa ngai å tuä ke wa kuoneka na hä ndä ä rä a wendo wa ngai watuä ka wa kuoneka haha ona nginyagia kanitha nä kå tå kå nä tondå andå aingä nä mekwenda gå ka kwä wendo å cio ngai wamwe wa å tuä ka wa kå mwä ka wega na atuä ka wa kå må rathima rekei tå hoe
Fafa vegio ne do doa kiwore yaku mwadhani, kiwore yaku kehinya gai, kiwore yaku nigeo karanage kasejia adu mwadhani. Tuwali ya gai yotuka waguto sejia mwadhani. Muno muno makeri yale. Leke wedo sio mwadhani, oo sio wa Jesu Kristo gai. Otuke waguka na kuigila dhinu wa goro inesitu. Nige la toko menye mwadhani na toko wede. Na tutura niye na we gai, tukwedete. Na tuwedete ya do waku, na muno muno, na makeria mwadhani, onakweda wila waku. Yoke mwadhani, ogea na muikalo dhino agoro inesito mwadhani. Oka mwadhani, ogea na hado dhino agoro inesito. Nitodo, nitunogete ne guwezode kela. Nitunogete ne kuruwe de la bara. Nitunogete fafande guweza wedo mwadhani. Oka mwadhani, utuvomi vye wedo. Nitodo, walitole. Yakuna mwagwe Jesu Kristo tohanta, soki ya gado. Tuhodai muhujia ruhe ruwega. Haleluya. Nihidalega ya kulia. He mwodo gigwe piu ni ya kweda. Wedoe wa mwadhani wabere wedoe waga ini mwagatoro ni uhono kanagia. He mwodo gigwe mwuzenya wao mwode. Nyele dagotigana na uruwa oze. Nyele dagotigana na uzuroru oze. Oke kwa Jesu uko kwena wedo munene. He mwodo raigwa. No ede kwiriria ngai uyu ngai wa wendo ngai uwikira naga wendo ni undu wa guturutira thogora munene mutharafaini ni hari mundu tocio ni hari mundu uraigua ni nene metwa ni kwenda ngore yakwa ni turite na ruo runene muno na ni kwenda tugie na ihoya nigetha ngore yakwa igie na wendo kana igie na undu mwathani akumiteithia uhoro wa kwendwo ngore yakwa riki ni menete muno Yuri ya dumana mena mana uga onawe goro ya kwe mudo kikwa niye kwenda kulirira goro yake nigetha goro yake gie na wendo yede goro yake yume kuria nitwarwo horo wendo niguo wi maundu muthe mudo raigwa niye kwenda thini wa goro ini yake mwathani akire wendo ana igwa dedetwo ona mamia nyona danyedete ona my brother danyedete ona kanitha dunyedete he mudu raigwa ngoro yake muthenya wa muthe no yende kuhoerwo nigetha igie na wendo na ngai etie na mbere kuona ngai ni amiendete he mudu raigwa no yende ngoro yake kuhoerwo turi hau turi ngai wa muoyo aturathime ngai wa muoyo atuike wega ni tondu niwe muheani wa wendo na niwe utuikaga wega riria twendana thihurire muhunjia ruhi Amen. Ni undu wa gwika wega. Twerwo twike wega he acio matari. No gukorwo kwi mundu guku wendete guthoma kiugo kia Ngai na ndari Bibilia andu atatu na ndari Bibilia ya guthoma. Ni endete guthoma kiugo kia Ngai ni aigua agigithomwo no ndari Bible ya guthoma. He mundu ungikorwo ndari Bible na ni endete kiugo kia Ngai gugithoma. Dena iheo ithatu kwa mudu adata kiugo kia Ngai watoto wetu kuna mwenye anapenda neno la Mungu na hana Biblia come here come ukai thank you come here then ithatu ukai haha we are going to give the word of God kiugo kia Ngai ke patage githomo taru kole ne twaro horo wa 2 Corinthians uguthi guthomaku kiugo kia Ngai gicama gigithomwo na nikio twititwo you are sure you don't have a bible may god bless tuurire andu aya aitũrũhe we want people to know the word of god ucio utari na kiugo kia Ngai utari na mbi ukai rekei ndimwire ni undu wa magegania na tuega guikara hau utari na kiugo kia Ngai kanitha tutiri undu tureka utari na kiugo kia Ngai kanitha tutiri undu tureka read in the word of God ukai haha kiugo kia Ngai and I know chairman YPC tucihoere o elders they are here kiugo kia Ngai kaba kanitha tutengeroroirwo tugure bibilia andu mathome kiugo kia Ngai na tutirarara ithuĩ mũndũ tondũ ona ithuĩ kĩrĩa twambire gũthoma no handũ twaheirwo twahonoka na nĩ twaheirwo nĩ tiguo na twaheirwo nĩ aingĩ aciari aitũ ona tũtarĩ ahonoku makĩenda twambe tũhoere baibũ ici
nigetha ngai arute wira wake ngai mwega na mutugi thini wale twara Jesu Kristo ni twahoera Biblia isi adu itumagithie gucithoma umahe uguorio mweru magithie guthoma ngai na aria matoi githungu ngai ni meguthomerwa ni ciana ciao ona ithe no tukumateithia ngai reke kiugo giaku thini waki waiki tukuheana muthenya wa umuthi unene waku no thamaki waku uhunjio aya muthamaki mwega ngai wa matu-ini mahe uguorio mweru tuhe uguo thini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen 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 piga magogi tituombe aria mekota kanitha turugame tokuhonoka kanitha ureithagia na njira nyingi tiguo tokuhonoka kanitha ni ureithagia na njira nyingi athuri a kanitha ukai tuhoyagira kinyaya reke ndimwire darusi and the others come we pray for this andu aya aitu nigetha mai magara na kiugo kia ngai kiugo kia ngai kigie na handu thiini wa ithitigwo yo PK when they go with the word of God when they go with the word of God na ndireciria athuri a kanitha turi aiganu haha o mundu e mundu wake haha athuri a kanitha o mundu nio e uria ukwaga crack weri Elders, haya, elder boss ni okwa itho wake ara mundu ni akua ni akwe ti ati ti ahonoku but walking with them with the word of God. Elder sega we noriku. Haya, kuma haya eri ni elder sega, elder Jessie, elder Rosemary, haya eri, elder Paul, ehen. Haya, that one, elder boss, elder Kihara, Elder PK yurore haha oguo na oyo Elder PK yureithanirie hamwe Elder Paul Elder Rosemary Elder Jessie Elder Sege this one for Elder Win and the other one mutugatiri ndegutigwo oguo Elder mwira mutugatiri ni wao Elder Win ni ekwirwo walk with them tutaendelea nao Ekei tumahoere. Gai wa matu nene toa guti anatoa kwa bararia. Tugithie na andu aya aitu. Nitwe ya mwene ya honoku na agetia honoku. Na twaria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. As the elders together with our mchungaji. Tukia bararana tugithoma kiugo kia Ngai. Wa mbere utuhe ihinda ria guthoma na ya kiugo kia Ngai. Kinyamata ukwo ni uria Ngai wendaga. Wa kere utume andu aya Ngai makumenya na andu aingi makumenya muno makiria. Wa gatatu tuteithie ta ndungata ciaku. Hindi ciothe marathoma kiugo. Tukamahoyagira maka understand kiugo giaku. Ni twagutia Ngai tukimahe indo cia guthie kuruta wira. Wira wa magegania. Tuhagwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Turugame na iguru. Dorcas, give us a number. Watia ima tawa manyu tolo tumanego na Biblia isike twacihoera muthamaki mwega twari onene waku uguorio wa kiugo giaku na twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ici ti cia kuigwo ndiro ici ti cia kuigwo rungu rwa rere ici ni cia guthomwo magithoma Ngai umaguoreria uguorio waku na onene wa iguru na utugi waku na hinya waku umahorurukire tuhagwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen Watia imata wa manyu mole na wedo munene mwathanye akuhegoka mata wa ni magwatio watia imata wa manyu mole na
Thank you, Nito Dawa, the Kagayamura, the men I'm with Kerega. I do a magi maniac you walk here more than me. I do a magi maniac you walk here more than me. Oh, what to a roar. I don't make with Tengera, Okakumania more than Gayamura, the me, Gayamwe Kerega. What have I ever kikuyu? May God bless you. May God walk with you. Thank you for my young boys and girls. Tidio, God bless you. Awa, you go to Merwo. No one no menake. Also, we do the Camusariaga with Omeraki Wakia Gai. Nigeda Omeniaki Wakia Gai Gayamura, the Mekito Hora to Karagade, the Guel Dasoka, your motto, Arabia Moto, Kianemuoyo, Nigeda Tokagaya Muoya, Okimayanoa district, Tereko, Gamorezania, Gayamura, the Mekaniza, Totoria, where do Amudarafa. Thank you so much. Tuhurira mwathani roherege. Ndetuthie tioro wega. Turorete kurekereria. Mahoya ma maitoma muthenya wa umuthi. Especially githomo ya gikuyu. Maundu matatu. Turaririkanio. Kuma desk ya yuthi. Ayuthi othe nimarorio na gitio ni chairman. Metikire gutigia. Thutha wa githomo giki. Orocio ngi kuma desk ni IVC. Our revival week. Starts on 26th Monday up to 1st August. Lastly, Hilton West District, Nimrodio, Namukadikanyo Nelda, Atewe Mwina Githomo, Kana Fellowship Yanyu, immediately after this service. Yamuna Dimena Mukema Udumega, Mugena Kumia Kega, Kihore to Nwedwa, Jitago Jackson, na Kristo nimwathi na monokia ngoro yakwa tukurugama turekie mahoya maitu na rwimbo gutiri na murata ta Jesu kifugo kia mbere soketu ge na horo wa kirathimo gutire na murata ta Jesu. Thank you so much.